Ihoro rĩa ciringi bilioni 720 bajeti-inĩ ya mwaka ũkĩte wa thirikari nĩrĩo rĩtũmĩte maabitha gĩkĩro kĩa igũrũ rũhonge-inĩ rwa kĩgina macemanie na kamĩtĩ ya mathirĩ mbunge-inĩ ya bũrũri makĩenda ĩteithĩrĩrie gũcenjia mũkururo wa mathirĩ ũkĩre ciringi trilioni 10. The National Treasury has initiated the process of amending the debt ceiling from numerical number of Kenya shillings 10 trillion to a debt anchor of 55% of debt to GDP in net present value terms. And we have taken this through cabinet and we have gotten approval. Kũringana na mathabu ma rũhonge rwa kĩgina, mathirĩ marĩa thirikari yarĩ namo gũkinyĩria Dithemba ya mwaka mũhĩtũku ma kuma nja wa bũrũri nĩ ciringi trilioni 4.67 na ma gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ciringi trilioni 4.47. Mathirĩ maya maturanĩirwo hamwe marakinya ciringi trilioni 9.14, noguo nĩ kuga atĩ kũringana na watho ũrĩa ũtariĩ kahinda-inĩ gaka, thirikari ĩtigĩtwo na ndirisha ya gũkomba ciringi bilioni 587 na watho warega gũcenjio, thirikari ĩgũbatarĩkana gũcehũra mahũthĩro mayo na mahonge iria ingĩ na ciringi bilioni 133, ũndũ ũrĩa ũkũhutia tabarĩra na motungata matiganĩte. Kĩũria kĩrĩa kĩnene nĩ atĩrĩrĩ, thirĩ ũyũ twawoya-rĩ, twĩna policies iria cikũhota gũtũhotithia ta bũrũri tũhote kũrĩha thirĩ ũyũ, wa mbere ũtarĩ na interest nene, wa kerĩ ũtegũthiĩ kahinda kanene mũno nĩgetha tũtige kũhinyĩrĩria mũkenya, tondũ o ũrĩa thirĩ ũyũ mũnene mũkenya noguo ũrahinyĩrĩrio na inflation ĩgathiĩ igũrũ, okorwo nĩ irio cigathiĩ igũrũ, maguta nĩ mathiĩte igũrũ. Mau nĩ maũndũ marĩa tũrarora ũrĩa tũngĩmacokia na thĩ, na tũngĩmacokia na thĩ tũngĩnyihanyihia thirĩ ũrĩa bũrũri wĩnaguo. No kĩũria kĩrĩa Akenya maroria nĩ ũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩhorania mathirĩ na njĩra ya gũkomba nĩguo ĩrĩhe thirĩ ũngĩ. Kwa mũhiano mwaka ũkĩte, thirikari ĩrabanga kũrĩha ciringi bilioni 200 cia bondi ya thoko ya Ngeretha. Ngombo iria ciakombirwo rĩrĩa ciringi ya Kenya yehandĩte no cihutanĩtio na kũrikia bũrũri mũtondo-inĩ wa mathirĩ, tondũ cirarĩhwo na njoherera ya ũritũ ũrĩa wothe ciringi ĩtete ĩkĩringithanio na dola. Kaĩ tũrakĩoya thirĩ tũrĩhe thirĩ ũrĩa ũngĩ nĩkĩ? Na angĩkorwo tũroya thirĩ tũrĩhe thirĩ-rĩ, interest ya thirĩ ũrĩa tũrarĩha no tũroya-rĩ, mũkenya-rĩ, mbeca iria arate gatagatĩ wa thirĩ ũyũ nĩ cigana? Treasury obviously is to cut its clothes according to its size. We know that we have a ceiling of 587 billion. There's no way we can have a budget seeking to exceed this ceiling and break the limit of 1 trillion. And so I think we're asking Treasury to look at the budget. We avoid language like restructuring of debt. When we talk about restructuring, it gives the impression we are struggling. And out there the markets become jittery. Mũthenya wa rũciũ nĩrĩo maabitha rũhonge rwa kĩgina makarĩkia gũthũrima bajeti makĩroraga kũrĩa mangĩnyihĩria mahũthĩro ma thirikari, nayo kamĩtĩ ĩno ĩna nginyagia mũthenya wa aramithi kũhĩtũkia kana kũgũithia ihoya rĩa rũhonge rwa kĩgina rĩa kuongerera mũkururo wa mathirĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma cikaro-inĩ cia mbunge ya bũrũri, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.